Gitũ mwĩ thayũ? Ona niĩ ndĩ thayũ. Njĩtagwo Wangeci Mũcoki. Njiarĩtwo Gwethaga, ngahika kwa Njirũ. Na kuma hau rĩ, ke wĩra rĩ, ndĩ mũnyakĩnyua wa Kamarũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, twarĩ na kahĩĩ, kahĩĩ kau ũmũthĩ nĩ mwanake na nĩ mũruu. Na rĩu kuma hau rĩ, nĩ oririe ithe atĩrĩrĩ, baba tondũ nĩ ndĩrenda kũgĩa na mũciĩ rĩ, ngwĩka atĩa? Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga mũna ũmenye tũtigũranaga na mũhĩrĩga mũna tũtigũranaga. Kuma hau-rĩ, mwanake nĩ akĩambĩrĩirie kuhana. Na ambĩrĩria kuhana-rĩ, nĩ gwacokire agĩkĩgĩa na mũtumia. Na rĩu-rĩ, hau hangĩ nĩ rũciũ.